Nĩ mũthenya ũngĩ ndakũnyita ũgeni we mũthikĩrĩria wa channel ya Wangui wa Nyoike. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro, he ciũria ngoretwo ngĩnyita andũ aingĩ makĩũria kana makĩenda kũmenya process ĩrĩa ĩkoragwo ho rĩrĩa mũndũ arenda gũ travel, be it Middle East, be it ũrenda gũ travel to US, be it ũrenda gũthiĩ Europe, Asia na mabũrũri marĩa mangĩ mothe andũ mathiaga gwetha green pasture. Andũ arĩa angĩ nĩ makoragwo maumĩranĩtie ngoro kũrĩ andũ ao, no rĩmwe rĩrĩa guoka kũrĩ andũ a rũthiomi rũrũ ndĩraria, ti andũ aingĩ mendete kwarĩrĩria na ti andũ aingĩ mendete kuga mateithĩkire atĩa nĩgetha makinye harĩa makinyĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũruta video ĩgũgũteithia we mũthikĩrĩria wakwa, kana we ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna mwana, a brother or a sister ũngĩkorwo ũkĩenda a travel thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. First thing first, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna a travelling passport. Andũ aingĩ rĩngĩ nĩ meciragia werwo passport nĩ ĩrĩa tũhũraga half passport, no ti ĩyo. Na process ya kuoya passport rĩ ĩkoragwo arĩ ĩrĩkũ? I want to be very clear. Ũrabatara indo ithatũ. Nĩ ũrabatara gĩbandĩ gĩaku we mwene nĩgetha wonanie atĩ nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18, you are 18 and above ya gũkorwo ũgĩ travel. Wa kerĩ, nĩ ũrabatara gĩbandĩ kĩa mũciari. Angĩkorwo wĩ lucky gũkorwo na aciari erĩ, no ũthiĩ na ibandĩ ciao cierĩ, gĩbandĩ gĩa a father and a mother. Na angĩkorwo wĩ mwana wa a single mother or a single dad, nĩ makoragwo makĩerewa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo wĩ mwana orphan, nĩ mabataraga kĩndũ gĩgwĩtwo either a death certificate ya gũ-prove atĩ ndũrĩ aciari hĩndĩ ĩrĩa ũroya passport. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũrabatara gũkorwo na KRA pin ĩrĩa yo thirikari ĩkoragwo ĩgĩbatara, and an original copy ya birth certificate yaku. Koguo indo icio nĩ ũgũkorwo nacio, KRA pin, nĩ ũgũbatara your ID ya mũciari waku rĩngĩ marĩ erĩ kana ũmwe, whichever, na angĩkorwo ndũrĩ na mũciari, death certificate, na ũcoke ũthiĩ na 2 copies cia passport photo ĩrĩa yo mabataraga ĩkorwo ĩhũrĩtwo na ithimi iria marenda. Ũndũ ũcio ũngĩ, it is very easy gũkorwo rĩu ũkĩ-apply passport tondũ ndũrabatara gũthiĩ Nyayo House, ũrabatara gũthiĩ into your nearby cyber, no ndũgagĩthiĩ cyber ĩrĩa ũtarĩ sure nayo, ũthiĩ ũmere nĩ ũrenda kũ-apply passport online. Wathiĩ wamahe details ciaku, they will charge you, na rĩngĩ it will not cost you too much kũ-apply online. Na nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndĩrenda passport ĩrĩa ĩgũkorwo valid for 5 years or for 10 years. Nĩ harĩ passport maita merĩ, nĩ harĩ the normal passport ya 42 pages, na nĩ harĩ 32 pages, na nĩ harĩ 48 pages, na nĩ harĩ the diplomat. Ĩyo ĩkĩheagwo andũ arĩa ma ministers and ma MPs, they have the diplomat, na andũ arĩa angĩ mararutana thirikari. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũrabatara gũthiĩ we mwene, wa apply online makũhe invoice. Invoice ĩyo nĩyo ũkuoya ũtware thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga Nyayo House. Watwara Nyayo House, kuma hau nĩo mekuoya details ciaku, makũhũre mbica, makũhũre fingerprint. Kuma hau marĩkia ũguo makwĩre weterere passport yaku yume. Nĩ magakũhũrĩra thimũ kana nĩ megũkwandĩkĩra message or email, and that is the first step. Ũndũ ũcio ũngĩ, bũrũri ũrĩa ũrathiĩ rĩ, nĩ mabataraga visa. Are you going to Europe? Are you going to Middle East? Are you going to US? Are you going to whichever country ũrathiĩ? No nginya ũkorwo na visa, kana ũkorwo na invitation letter ya mũndũ ũrĩa ũrakũ-invite, be it gũkũ tugaga the sponsors, no in a good way, tondũ mũndũ ũcio nĩwe wa kũrũgamĩrĩra gũgwĩtĩkĩria ũheo visa ya gũka kũrĩa ũroka.
either ukorwo na visiting visa kana ukorwo na working visa kana ukorwo na invitation rĩngĩ no akorwo nĩ a relative no ako invite for a wedding, for a graduation, for a party and all that. So waheo visa after wa receive passport yaku uheo visa kana invitation, then kuma hau nĩ ũthiaga kĩndũ twĩtaga medical, ũgeka medical, and not just a medical, nĩ kũrĩ the medical hospitals that are recommended, either magakorwo recommendetwo nĩ agent waku kana magakorwo recommendetwo nĩ bũrũri ũrĩa ũrathiĩ kana embassy ĩrĩa ũrathiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, angĩkorwo ũrathiĩ through kwĩhoera visa, we mwenyewe nĩ wĩtwaraga kũrĩ embassy ya bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. We have a lot of embassies in our country, na nĩ ũgĩthiaga specifically kũrĩa ũrathiĩ ũgekwo the interview na nĩo madecidaga kuma hau kana nĩ mekũkũhe visa kana matigũkũhe visa. Ũndũ ũcio ũngĩ, after your medical yatuĩka approved, nĩ ũheagwo, nĩ ũkĩbukaga the flight ticket, the date, the due date to travel na maũndũ macio mangĩ, na that's all you need to know ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũgĩ-travel. Na ũgĩkorwo na mũndũ ũrĩa ũrakwamũkĩra kũrĩa ũrathiĩ, be it nĩ mũkwandĩki, be it nĩ relative, be it nĩ your agency na maũndũ macio mangĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kwaria ũhoro wĩgiĩ the traveling agencies, nĩ kũrĩ traveling agencies aingĩ mũno na amwe ao nĩ approved na thirikari, na no nginya ũgakorwo ũkĩmenya hĩndĩ ĩrĩa ũretha agents no nginya wethe mũndũ wa ma, ndũgakorwo ũgũthiĩ kũhenio wĩrwo nĩ tũtwaranaga andũ, rĩngĩ nĩ tũtwaranaga Middle East, nĩ ũkũrĩha mbeca ici, nĩ ũgwĩka atĩa, maũndũ maingĩ. So ũndũ ũrĩa ũrabatara, be very careful, ũkorwo ũkĩmenya mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũrĩ we nĩ akũ-guide kana nĩ mũndũ ũramenya kana wĩna assurance ya atĩ ndathiĩ ndatwara mbeca ciakwa haha, ũndũ ũrĩa ndĩrabatara nĩ ũkũhinga. And maũndũ macio nĩmo tũrĩthiaga tũkĩaragĩrĩria. Andũ arĩa maranjũrĩtie ciũria icio ngwĩhoka nĩ mwanyita ũrĩa gũthiaga, na kuma hau maũndũ macio mangĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranĩria o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacoka kwaranĩria harĩa nĩ thĩinĩ wa channel ya Wangũi wa Nywĩke, ngĩkwendithĩria mwaka mwega wa 2021 wĩna umithio, and God bless you. Bye bye.